Kaunti ya Nairobi arimũ aya makuĩte ibandĩko Filibi Coro gatagatĩ ka indo ingĩ marũrũnganire gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi makĩhinyĩrĩria mũmandĩki TSC kũmathikĩrĩria. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu arutani onao a KUPPET marokire gũthiũrũrũka taũni ya Kiambu. Kaunti-inĩ ya Murang'a mũikarĩri gĩtĩ wa KUPPET nĩwe Mbũrũ wa Mwangi atongoririe arimũ a ngwatanĩro ĩno kũrũrũngana nja ya wabici cia mũnini wa komishna mwena wa Keno magĩkĩrania nginyagia barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Thika. No mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrathomithia macukuru maitũ ada JSS internship matiroretwo, koguo tũrauga thirikari ĩtangĩmarora mũgomo ndũthirĩte no gũthiĩ na mbere. No arutani aitũ graduate mena degree nĩ mararĩho mbeca nini mũno, na rĩu tũtirĩ akenu, na rĩu ona mararĩho nginya mbeca nini gũkĩra nginya mbeca iria iraheanwo atĩ cia university cia Herobu na kĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arimũ aya mathire magũrũ kuma university-inĩ ya Dedan Kimathi nginyagia taũni-inĩ ya Nyĩrĩ itĩna rĩa kilomita makĩria ma 5, kũrĩa oho o marendekithia thukuru cia mbei hingwo nginyagia rĩrĩa arimũ makũgomoka. Mokĩte arimũ ta 3,000 gũka kũnyitanĩra hamwe mũthĩ twatinda mahoya na ithuĩ nĩtũigaga Ngai mbere, na njuge atĩ rĩu thaa ici ũrĩa kũhiana macukuru-inĩ ma secondary nĩ kũũru mũno, tondũ rĩu ciana icio ti safe ona hanini, na nĩtũroria aciari magĩre ciana ciao tondũ nĩ ikuona mathĩna kũrĩa cukuru-inĩ tondũ arimũ matirĩ kuo. Onayo kaunti ya Kirinyaga ndĩnatigwo na thutha. Must agree to send the return to work formula. Last warning. Kũrĩa kũngĩ kuma na mĩrũrũngano nĩ kaunti-inĩ cia Kajiado, Bomet, Uasin Gishu o hamwe na Kwale gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.